Thirikari ni yoretio igacirithia uruti wira wa arutani ya kothi cia moko na njira ya guthomithia arutani aingĩ niguo guthaitira mabataro maria mari kuo mathukuru-ini. If as a country we want to develop and achieve Vision 2030 and the big four, 10% of our population must be in TVET. It's not an option. Munini wa murugamiriri munene ruhonge-ini rwa TVET Johnson Wana niongereire kuga unyitaniri gatagati ka honge cia andu kiumbe na cia muingi ni guteithiriria hari gwaka bururi na akoria honge cia andu kiumbe ikorwo ikihe uteithio kuri arutwo aria marathomera kothi cia moko. We need to have more enrollment. And how we are ensuring that by building more of this institution, and that's why we have said every constituency will have, and also we are trying to equip them with state-of-art equipment. Johnson yaugite thirikari ya bururi na itanya ria gwaka thukuru cia kothi cia moko icigo-ini cia ubunge guku guothe bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Nyambura.